Itũũra-inĩ rĩa Rong'osua kaunti-inĩ ya Kajiado, arĩithia ng'ombe macokanĩrĩire tũtutu makĩrorera kĩo kĩao kĩa ũrĩithia gĩkĩnyua maĩ na ũtukũ ũmwe. Arĩithia aya maugĩte marokĩte gũkũ gwetha kũrĩa nyeki ĩrurĩire matoĩ magacoka moko matheri. Huko kwetu hajanyesha, ni njaa. Tukalete mahali imenyeshewa Kajiado Central, sehemu inaitwa Rong'osua. Ng'ombe akaanza kupata shida kubwa sana, imekula wadudu ambaye sisi hatujaiona kwa maisha yetu. Haha marona nyeki nene nduru na nyingĩ na ng'ombe cio cirarika kuo matekũgũkĩrwo atĩ rĩrĩ nĩ itaha rĩa gĩkuũ, kũrĩa thutha ũcio ciranjirie kũgwa ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, ng'ombe 74 ciratuĩka mĩrurumba. Tumetoka siku 2-3 kufika hapa, huku ikumenyesha kidogo, tukapata nyasi, tukapata ng'ombe ziko na njaa, zikapata mahali green. Ng'ombe 12 tu peke yake ndio imebaki. Wenzangu umeokoa kukata shingo, kukata sehemu kidogo kidogo, kukata masikio yatoke damu. Igunyũ ici iria cihũire nyeki-inĩ ĩno cirekũĩrwo nĩcio cirarĩ na thumu, makiuga matirĩ mona mbica ĩrĩa maronire na kũmatiga magĩtara hadhara nene. Mimi sijaiona mdudu ambaye imetuangamiza namna hii, kitu ambaye inaua ng'ombe kwa madakika. Tulipata hapa ng'ombe zaidi ya ng'ombe 60, ng'ombe zimekufa kama inzi. Tagufucia kwa ritho rũru rwamwe rũrahuka, ũndũ ũrĩa ũratũmire merigwo na kũguthũkio thibitarĩ-inĩ. Tulipelekwa vijana wawili kwa hospitali na baada tujaenda kuona venye metibiwa kwa sababu ya hiyo mali venye huyo imeumia. Tumeona kabisa ng'ombe hata madume ya kilo 400 imekufa. Riu marahoya thirikari ĩmakwetha kuona ũrĩithia wa ng'ombe nĩguo mũnyiginyigi wao na rĩrĩ nĩ igutha inene mĩtũrĩre-inĩ yao. Kama ingewezekana compensation ya ng'ombe how possible, tunaomba. Leo ndio tumeshangaa na tunataka kulilia serikali kama tunisaidie sababu ng'ombe imeisha kabisa. Rũhonge rwa ũkũria wa mĩmera na ũthuthuria kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ rwarutire mũkana wa tharĩkĩra ya igunyũ mũthemba wa African Armyworm gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti cikĩũrio cikare cirĩ cemba. Igunyũ iria cionekete nyeki-inĩ ĩno nĩ ciĩkĩrĩtwo mũkonde gũkorwo arĩ mũthemba ũcio wa African Armyworm. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.